Aharĩrĩria mũcemanio ũyũ marerĩkana makũnyitĩte ũgeni MCAs arĩa maramũkĩria rũrĩa megũkũyaga arĩa matũngirio mbara marĩ arĩa makũreganaga na mogarũrũku macio gũkĩrĩkana yuma njama ya kũhagũra ũtongoria wa gavana Mwangi wa Iria. Ĩĩ nĩ no thiĩ mwanjora nĩ ngũthiĩ ma mũtini nĩ ndikũrega tigai ngari-inĩ yakwa but I'm very bitter nĩtũkanĩrie na ngundo kĩroko no nĩ hingĩrĩirio gũthiĩ Mũrang'a ĩĩ niĩ mũ disappoint gũtirĩ disappointment nene mũngĩhe gũkĩra ĩyo. Ndagĩka nini thutha MCAs aya kwambia gũikanĩria mĩario hau niho maitĩkire kũrutũrũrwo na nja ya mũkawa ũcio nĩ nyanake iria ikũnyitĩtwo ũgeni mũcemanio-inĩ ũcio na marigĩrĩrio yatuĩka mbara na ti itherũ riuma ho nĩ ũngĩciririe kuma na gĩkombe gĩkũheanagwo nĩ amu nĩ gũkinyire hĩndĩ ya kagũrũ ndeithia. Wanataka kutua, wanafanya Mbara ĩno ĩgĩtiga MCA wa wodi ya Gatanga na Hashon Gacuhĩ na nguraro cia mũtwe thutha wa kũgũthwo na ihiga nĩ nyanake icio. Ũyũ ũmwe wao akĩonekana mũthenya barigici akĩoya ihiga na thutha ũcio akamũringa mũtwe. Nake ũyũ ũngĩ oima ũmatho-inĩ akĩoera kĩrĩa kiuma mũhuko-inĩ wa MCAs ũyũ na gũthiĩ ta hatarĩ ũndũ weka. Macũngĩrĩrio nguraro cia mũtwe na thakame. Wanafanya mkutano ya chama. Na kweha rĩngĩ kagũrũ ka mũguna. Mũrunawe wa Kamacharia agĩkĩrwo nguraro cia mũgongo na ũthiũ kũrĩa nake mũnini wa mwandĩki wa kĩama kĩa Jubilee Charles Njoroge na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa Jubilee Kĩgumo ekĩrirwo nguraro rũthĩa-inĩ rwake. This meeting was convened illegally sababu we have the constitution. Kumana na nguraro ici maribota ceceni ya borithi ya Runda na thutha ũcio kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan gũkũ Nairobi. Thutha wa gĩthegathago kĩu gũthira, MCAs acio mathura ũtongoria mwerũ kũrĩa Amos Mũrĩgi kuma Kĩmorori athurirwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ na kũiyũkia ithenya rĩa Eric Kamande. Peter Mũirũrĩ athurwo ta mũnini wa arĩa aingĩ ithenya-inĩ rĩrĩa rĩranyitĩrĩirwo nĩ Joyce Wambui ũrĩa nake aheirwo gĩturwa kĩa mũhũri mũcarica handũ-inĩ ha Simon Wamunya. Duncan Mũturi arĩ mũnini wake mũcemanio ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Jubilee kaunti-inĩ ya Murang'a. Of security reasons that we could not even meet in Murang'a because we knew there were people who are out there to disrupt this meeting. Kũringana na Mũrĩgĩ, ũtongoria ũrĩa ũrĩho kwa ihinda rĩrĩ ndũkinyanĩirie ikĩro na nĩ ũiyũirwo nĩ wĩyendi. Mwena-inĩ wao arĩa mekũreganaga na ikinya rĩrĩ marakuruhania mwandĩki mũkaru ũmwe na onjoria megatũ kaunti-inĩ ya Murang'a kũingĩrĩra ũteti wa mbunge ĩyo nĩguo kũhotomia ũtongoria wa gavana Mwangi wa Iria. If at all they are very, sure of what they are doing, there is no member of a caucus who have been elected as a majority leader, chief whip or deputy chief whip who can be removed unless a disciplinary committee is well constituted. This is not a disciplinary committee. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio mũkawa-inĩ wa Sahara West ũrĩa ũrĩ Rwaka kaunti-inĩ ya Kiambu. Auharĩrĩria makĩrĩkana kũhĩtanĩra na njĩra ya kĩmenyano itanya rĩrĩ kũhagũra ũtongoria wa mbunge ĩyo.